Nĩ mbica cia ceceni ya borithi ya Kĩmũcũ ĩrĩa ĩkoragwo gĩcigo-inĩ gĩa Kĩganjo kaunti-inĩ ya Kiambu. Ceceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩtiganĩirio kwa ihinda rĩa mĩaka 5 ona thengia wa mbeca cia mũingĩ kũhũthĩka kũmĩaka. Gĩtũmi kĩnene gĩa ceceni ĩno gwakwo kĩarĩ gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana ciĩko cia ũguku wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa nginyagia rĩu ũtarĩ wakinyanĩra kuona aikari a gũkũ matũraga magagĩtio nĩ imaramari. Gũtirĩ thigari, gũtirĩ kĩ, nyũmba ĩno yakĩtwo ĩgeka atĩ mũngĩmĩthiũrũrũka nĩ mũkuona nginya icicio nĩ ciambĩrĩirie kũragwo nĩ ciana. Cioro iria irĩ harĩa ciarĩ thiru ciothe, mĩrango nĩ yagũire nĩ yarĩirwo nĩ mũthũa. Koguo rĩ, nyũmba ĩno tũtirona ũteithio wayo na ithuĩ gũkũ security ona rĩu ĩrĩ thĩ mũno. Ũndũ ũyũ rĩu ũtigĩte aikari aya matarĩ na wa gwĩka o tiga kwĩhoka ũteithio kuma kũrĩ maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Makongeni kũrĩa maugĩte maikaraga ihinda inene mangĩgekinya itũũra-inĩ rĩrĩ. Thigari iria igũtũteithia nĩ cia kuma Makongo. Ona andũ acio makĩgeragia oro ũrĩa mahota. Kwaria ma, ngari ĩyo ĩkauma Makongo nĩgetha yũke ĩteithie mũndũ ũrĩa ũrĩ Kĩganjo, no nginya hangĩkorwo harĩ na ihinda. Na akorwo nĩ mĩkora ĩgũgĩtũbamĩire, nĩ tũgwĩka ũguo. Aikari aya maugĩte ceceni ĩno nĩ ĩbatiĩ gũthondekwo werũ na mareherwo maabitha a borithi hakuhĩ nao nĩguo mahote kũhĩtana na imaramari iria ikoretwo ikĩmanyamaria mahinda kwa mahinda. Kwĩna ũici wa ng'ombe, kwĩna ũici wa ngũkũ, kwĩna ũici nginya wa mbũri. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ, borithi ĩno itũ yakĩrega kũrĩkio rĩ, nĩgetha nao arĩa moke rĩ, tũkĩrĩ na thĩna na no tũhe nginya mũhecimiwa Njangu oke arĩkĩrĩrie. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũũra gĩcigo-inĩ gĩkĩ Haruko Njau nĩamũkĩrĩte makaya ma aikari aya gũkũ akĩranĩra gũtigĩrĩra waki werũ wa ceceni nĩ wakinyanĩra. Ithuĩ tũrĩ CDF, we shall allocate some resources nĩgetha tũtigĩrĩre gũkũ nĩ gwekĩrwo thitima, building ĩno ĩ haha nĩ yahakwo rangi, gũkũ nĩ kwairigwo, nĩgetha anytime angĩkorwo CPD nĩ agũtwĩra nĩ akarehe borithi rũciũ kana oke, ũndũ ũcio wĩkĩke. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu ũnyitanĩri na thirikari ya kĩbũrũri kũhukia kaimana ciĩko cia ũguku wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.